kuina kiuti hanina ni kiulegeto ne kana amukira gago ne ogenetie owe moina muri wa ngoro yakwa ni wigo cithetie ũndũ-inĩ wakwa etereri kũgũa gwakwa nĩ aconoku etereri kũgũa gwakwa nĩ aconoku. Thank you very much. Gaya kwa very happy. Tunaweka kwa Mwega itumia. Asante. Na leo Kani kwa tawa sokora na yoro muno. Dabati koko hendo wa kilidama. Leo giri o akontenderi. Giri. Togo ngate. Ai, basa tikia giri. Leo kwa mino leo weka kwa duni. Giri. No kaze kuo tero ke ngona leo sokora. Bia izika bongera ate kinyo leo sokora. Baineza. Asa basi. Bagawira. Opa. Opa. Hema ndugu kwa serious. Hema ndugu kwa serious. Kanda ya bibi. Woza. Ewa neo itako kanda ya bibi. Na kanda ya bibi eko wawino. Okawawino. Kanda ya bibi. Itu tolutaka wira na warwino. Na nĩ tũkwenda gũtheria handũ haha. Tolutaka wira na warwino o ũrĩa andũ mangĩruta wĩra meke. Na tũtiarĩ na ũru witũ na warwino warehirwo nĩ andũ. Githĩ andũ arĩa tũkĩruta wĩra. Na githĩ ithuĩ tũrutaga wĩra na warwino. Ũru ũkĩrehwo nĩ andũ no tondũ maũndũ macio nĩ mathirire-rĩ. Githĩ ũhoro ũcio ndwagĩthirire. Rĩrĩa andũ meciragia atĩ ũgũtũũra hau nĩ wathirire na asante sana na no tũkĩrutaga wĩra. Githĩ ti wega? Na kana ya nduthi akĩendetera mũno. We nowe mũndũ ũrĩa warũgamire na ngi nginya kũrĩndwo itũngũmwe kahinga mũndũ ũcio ũrage. Na wekire wega mũno. Na warwino ndekire ũru. Warwino ndekire o ũndũ ũrĩa onire nĩ kwagĩrĩire. Na nĩ thank you mũno. Asante sana. Kana ya nduthi nĩ yoka gũtũ support. Kinyia kiri mũndũ wa Ngai. Kada ya nduthi. Sasa mũndũ niĩ ngĩkwĩre mũndũ no abata mũno na nĩ atũhe ciringi magana matano. Yes. Na kwamba mũkĩrĩra ngatho. Mwathani akũrathime. Na leo nginya cukuregio na gũkũ barabara. Thank you. Umika. Kioboyo. Tokyo boyo. Ela unaboyo. Kioboyo. Kioboyo uliwekera ngate. Komenya leo weka. Tonioka ukatoni. Tonioka. Tukikoma kutaka na bia hizo. Hapo ongelele. Ngena kwa sababu tusome kwa ngene maiki. Abaokelea. Kwa sababu balenga mutu. Niongere baba. Na esto me trae. Oyo ya wadi bati. Tony. Diego Siweta. Oyo kata kwa Jeff. Ya. Na keneuka. Moza por sobrana na Nairobi. Yes. Wewe gaidia. Ngena ongelele. Agaidia ongelele. Wengi wa the Tulega muno. Tuwajeta mwa Jeff, TikTok, Jeff, YouTube, Jeff. Wibole tamu wimtoria. Haya. Ni adopoka, ni atopigiri nyapita. Sasa. Ganya kula alimete. Tenda. Haya ndio tunale alutire ngiri 10. Tenda ngiri. Abali kwa maudoro. Tenda ngiri direct apesa kwa. Jeff iko mbele. Jeff. Thank you. Baba ukaje wewe unazukura. Asante. Unaitwa nani? Bas, oyo mtekolea kanisa wito wa Wonders Tabernacle Church. Yes. Hali ya hilo. Na ndio 500. Yes. Nitoa kena. Pia na mono. Walipata wakija ikana hau. Karoga kwa ndani ya nyumba. Wewe ni ubovu. Bas, eno jamba yitunayo ne yakija hasa. Samige keno, thank you very much. Nitondo kwa support sokoya Nairobi. Na ici nĩ ciringi ngiri igĩrĩ. Ngai akũrathime baba. Nawe no woka nawe utapatia kwa naito. Wewe kama unataka TikTok, Facebook, tap. Asante sana. Ngai sokoya Nairobi. Wewe tawo githaigana wa sai. Kule TikTok kule yana sai wote. Ona mwana wa TikTok. Okola ndo githaigana sai. Ona githaigana. Ona githaigana sai. No ito ko nagkawasan. Okay. Ona hari. Uheane. Muriega. Na ningetwo githiga sai. Muthuri uyu ni murata wakwa na ndoka kumunyitĩrĩra na 10,000. Kai sai wagire mbia. Wewe sai gore ijana muthuri.
uta sai ro ta kirito ni mundu ungi Sai. na wikerio mahua Na nina kore 10,000 getha iganga ya korathi. Oh. Asante nawe kama mama. Joseph yako 300, God bless you. yes Oyo tawo gekoni. Bomba hivi. wanatia mali wa inya nyanda we guku Murega. Nĩndĩrenda gĩkundi kũrĩa arĩa mataranjũĩ njĩraga nyĩmbo cia kĩrĩa we. Ngai he mũtumia mũcori tũkũrania nake ndĩnao mũhuro warĩ ũkwenda ndwende megũtirithania kĩngoro ngwĩre kĩrio gĩtihotanaga ningĩ karĩti kĩngoro kaunagwo no mwene ndũire na thĩna ndandarĩa ngĩno kũgetha ndahurutĩra mũhikia gĩa mbeca gabuĩria mbeca cia thira wendo thiraga no gabuĩria mũndũ wĩna njata ya mbeca nĩuma ngwenda mũndũ wĩna njata ya mbeca Ngai he mũtumia mũcori. haya Naona waina nginya muhiki oka erehete we. wambere kwire babo Asante. Gikoni, thank you. Nawe tawa mami. Karokeni ndehembie. Ngai akorathime muno. Karokeni, thank you. Weoka. Kana nawe tawa we nawe wona mutumia mzuri etu waumira kai kona fika. Ukona kuhika. Leo unaitwa nani? Unique Air. Unique Air. Anaitwa Unique Air. Ndio. Sawa basi. Hadi kuja ndo bwana ndiye nguo ya. Ginyaga kwa tunasema usijaribu kutaganga unasikia? haya Sasa ni mingi sana. funda kĩongo nĩongerera Kembo na ndio to kĩongo nĩrutaĩra mwega mũno wa komendia ĩthĩ kila tugeithie. na nĩtũa tũgeithie nĩgetha rũciũ kũrũma ke tũgeithie kĩongo Ondega sasa ni magai. Magai haka na ndio. na rĩngĩ tũya ciringi 700 mũhũra igũrũ wega kĩongo yo haya kĩongo Murega nyothe. Ni pio. Murega rĩngĩ. Ni. Ĩtagwo kĩombo ĩmwe harĩa makĩnjũĩ arĩa matanjũĩ makĩmenya ũmũthĩ ndirĩ ũru ona thigirie ngĩũrio no yuge nĩ ma tondũ ngĩmĩona ndĩrĩ kũmĩthema ndikamerange. Thank you nĩ ũndũ wa kũhonokia mahinda ndĩkamaandũ batu pale pale na ĩrĩa ngĩrĩ gĩtawĩka ĩrĩa karĩa ngĩrĩgĩte kũheo gatoke nyoka nini na gatigithĩte nĩkĩo ndaga yuke ndehere cũkũra nĩka harĩa Tonia Kĩũĩ Habu auchu hihi we hau no ende gukua rĩrĩ gukua horera ni amu motezuma furura moteza furura ho ni mambo tuhoro mwega yoche gukua we no mwendo wanyu kenda kumwe furura respect woke huyo maundu kwagira we wona wakwa ono kifuza dukenuka na wana nuka ado matiko motezuma furura ho mwana katira mwega. Thank you so much. Wait. Daukani hapo. Baira mangere gũtua gũtiga we. Aya. No tũrenda gũkua ndĩ athiĩ kamũkĩrĩrwo wega. withe na mwendwa wagĩtio wĩ haha Yes. egwĩtwo Silas Silas. na nĩarehirwo nĩ ahikia thaka mũno na ona no ageria gĩtĩo koguo Silas ũkai haha Ũka Silas. yes Na nĩgetha Silas ambe nĩ twamũtĩĩa. Ĩĩ. Twĩkĩre rwĩmbo rwa Daudi wa Chris. Yes. Arehe Silas. twende kazi DMC Correction. Atũrehere Silas. Twende kazi. Akorwo wĩ sawa. Na rĩu Silas kĩikia kaingĩ.
Ndaigua kana Silas nĩ mũini na tondũ nĩ mũgeni wa gĩtĩo nawe Silas hutia kĩbungo nĩgetha ũtũnengere mbia tuone mheshimiwa kutoka Subukia etagwo Karoiye Junior. Twende kazi. Wapitelele Yesu. Ilo sio mejidale. Na malikenda weta tu. Dia mau berkorban isu. Sawa. Toroko, oyo. Malikenda. Weta tu. Haya. Dama. Haya dama. Ndio wako. Ndio ndio ndio. Naboka. Ndio nikakwenda kwa mpeni na wote siasa tukadembia wagaka. Oyo tamo Silas. Na Silas ndio ndio bolo ya mambo. Tunaje tukakuona nani ukile tuthegitwe. Tuthegitwe ndio tukainia kwa ile bia. Kumenya rugitwe ndio kurutha 10 ayo marutene muthigana ngano. Na kaide tuaka tomo mwanako. Ndagagwito gicagi. Tuhakanite njogu. Kwa mundu agayugegera bia yo kuna mongo sisi. Naona kitu kakarakena. 0741 221 804. Tunajifanya basi. Kwendende yurania kaika ile kokaina na mile ukaina alino kaina tuepia rudi nuestro hidrobo de tuepia sikwenda au ndo maitu Kolito mudhuni. Kwa mnyoro le dona ndiye ikarare kwa ndio tega segrezione na tuna DJ yule wa kameme anaje mwezi wa teo Mugeni. Baada aye yuko ana baba seria kama kwa mambo ya Amerika. Mugeni kaa Kenya. Bas, na bengi ya kuye huku. Na ndio mugeni wa kitio. Bas, na ndio shiki ngene gaja hata hivi. Kwa hiyo ndio kama kuna kama ya mundu ile mundu kai mugima. Ndio aile idano. Haya nenda 5000 wapi makofi? Tondika ile tu hapo ona kwa kanetie. Ono wakile military mwana kaita goro. Ni wana tundu. Tiga tonye no hau haya. Arekioke tumenyane. Na ndio kwa shiki kawaida pia. Na kwa shiki ngirida tu. Otige ya kugera igire. Bari hawa na Amerika, bari kwa weekend asio kwa Amerika. Ni wakini. Ndio kwa Jehova. Jehova ya kuendelea hao. Shilingi ngiri ĩmwe kuma kwĩ nĩ magĩtongete tene korwo itua kwa watu ithatika nĩ maheterie Jehova rĩ Ngai akũrathime mũno. Haya Agwĩkĩrĩte mũndũ ũrathiĩ ũkora mwena ũmwe nĩ ũracaina ũmwe ndũracaina. Rĩu Daudi wa Kristo rĩu maũndũ macio no atũtarĩirie. On the stage, one and only the Subukia 001 Karoiye Junior King of the Worship. Hey!
Luka. Huko kwenda roho wake. Pamoja na ngode yake pia. Na tukohorio. Uko tuko rito kohoreria. Tukohorio. Nikuru geka. Uza. Ngone roho achoko. Haza. Ora kamaka. Aterere. Ndio tu ameka muthuri ni getho ngeina na ngi aicire matikaraga. Aruta ndia norathie. Eda mugeja murega. Kurega. Ukigeja somoja ni tena kai hai mwere. Hai. Thank you. Ndoka todo chokora ni murata wako. Ukamthuri wonedia. Na no nginya ndo tumanyiterere tondu nyitu. Ithu tiguo. Na nĩ andũ a bata mũno karaja wa ng'endo. Ngai mwega. Na nĩ andũ a magegania. Thengio nĩ wĩra mũthaka mũno. Na thengio nĩ gwĩtambũra. Na thengio nĩ kuona atĩ we no ũhote. O ũguo nĩguo ndambĩrĩria. Ndarĩ chokora mũthenya ũmwe. That is true. Chokora kũngarĩria. That is true. Ũthiũkai ndakwĩcione nenda-inĩ ciothe na ndũrĩ wamwe twarĩ chokora. Na mũthenya wa ũngarũia nĩ twakoma roho wothe nja. Nĩ twakoma. Mwarĩkia gũkũma nĩ ngoni. Sawa basi. Tondũ nĩ niĩ njũĩ atĩ chokora nĩ ũhoro wa ma. Ndarĩ chokora Nairobi. Ĩyo nĩyo ma. Na ndakomaga no gĩthigĩri ta bĩakwa twekĩte na mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris. Ndakomaga gatagatĩ ga kaburi gaka na gaka Gĩkũyũ. Okay? Na hĩndĩ ĩyo ndonete kũrĩa mũciĩ. Twĩ hamwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaumĩte kũiya mũhothi. Ndoragĩra mũthee nĩ ũndũ wa mbara aragũrĩte. Ngĩthiĩ chokora. Ndĩ chokora-inĩ ndieciragia atĩ mũthenya ũmwe no ngorwo thibitarĩ nginyĩte. Na tondũ Ngai nĩathĩte akĩambaranagia onawe Asante. Ngai amũrathime na mũrenda magegania mũno. Asante. Rĩu no akĩmenya kũrĩa kũrakiumire thirikari tũtirĩ na indo. Ndũkambie tũtirĩ na indo thirikari nĩ kũgĩa mbia. Gwa Gachagua nĩ mũyũ ũrĩa mũtũhihinyĩte no nĩ ithuĩ twĩ na raia. Gachagua nĩ mũndũ mũtongu ndũgacambithie Gachagua haha. Wa Mũnyoro ĩ sawa. Nĩ mũndũ wĩna mbia Gachagua. Ngai akũrathime. Nona wanyu. Chokora ndarĩ chokora. That's it. Garakunde, thank you Garia. Karagono ya uthiĩ kũ. Garia nĩ atũhe ciringi ngiri ĩmwe Ngai arathimwo. Ngai amũrathime. Na kũrarĩrĩra Nairobi wagĩte gũikara ũrĩ thikũ igĩrĩ ithatũ tigũtuĩka chokora. Ũrio ũyũ ũcio chokora nĩ atĩa? Chokora. Asante. No ngũhe karũgano tigana na ũyũ. Thank you. Nĩ twacokia ngano mũno Garia. Thank you mũgũnyi. Na nĩ tũ Nĩanagirie. Mũtigacoke gũthiĩ. Aca ũkangaragia mũtigacoke gũthiĩ mũkiugaga atĩ Gachagua ndarĩ mbia. Gachagua nĩ mũndũ mũtongu mũno. Atĩ kwa Gachagua gũtirĩ mbia. No ũngĩhokerwo kũndũ kũndũ gũtarĩ mbia. Gũtirĩ we hapana, Mungu na pesa. Na maũndũ macio nĩ mega mũno. Thank you brother Vivet nĩ tondũ wa gũkinya. And one and only. The man to watch. The chairman. All in estate kusema na kutenda. Going to South Africa and now Nigeria.
etagwo Kinyua wa Iratũ nake nĩ Indĩra. Thengiũ ũndĩtĩkĩrie tũgũthiĩ naguo Tony nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Arabu kũrĩngarũia nginya tũratambũra Kinyua ndũrareka ona nĩ twamũtambũra koguo ndũrenda kũheo kĩndũ mwĩna roho wa gũthiĩ kanitha. Asante. AKG ngũna gũgwĩtĩkĩria ũke haha. Mũndũ wĩtagwo Ndegenye ngũgwĩtĩkĩria ũke haha. Jerry Patrick ngwĩtĩkĩria ũke haha. Dama Dios ngwĩtĩkĩria ũke haha. Andrew ũgũkĩra haha. MC Ngendo ũgũkĩra haha. Nĩguo tũgĩtũgĩte ũguo ũkaĩtu ũguo Karanja wa Ngendo, thank you very much. Ũyũ etagwo Ndegenye gwĩtĩkĩria ũke haha ũguo kwana gĩkemwe ikaraga ũrekemwe njĩtĩkĩrie Francis Wakuku ũka Francis Wakuku menya ũrĩa ũgĩcenjia mũtũrĩre wa Cũkũra ũtagona wanagĩkĩra kĩmwe one class ĩni twaĩkĩrĩrage form 4 hĩndĩ ĩmwe tiguo thank you idia andũ aya Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rĩngĩ amen hama rĩtwa njĩtagwo Francis Wakuku niĩ Cũkũra nĩranjĩtĩte no nĩndĩmũrũmagĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa kuona mũndũ akĩenda kwĩyũkĩrĩria nĩnyendaga gũsapoti harĩa ngũhota ona inyuĩ ndirekagĩrĩria hama rĩtwa njĩtagwo Francis Wakuku nyendagia ngũkũ nyonagia ngũkũrĩithia ngũkũ ngakuonia kwambĩrĩria kuma zero na ngakũhe thoko ya matumbĩ ngakwenderia ngũkũ irarekia na itigĩtie hanini kũrekia nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kũrũmĩrĩra no ũthiĩ YouTube yakwa Francis Wakuku no ũthiĩ TikTok Francis Wakuku no ũthiĩ Facebook nĩ ũndũ wa mekora ĩrĩa ingĩrĩte nĩndĩracenjirie rĩtwa ndĩreita Francis Mũirũrĩ Njeri into bracket Francis Wakuku na nĩ verified. Ũmũthĩ tondũ tũkĩte kũnyitĩra Cũkũra hena andũ mekũndancaga haha anake atatũ meha ũkaĩ nĩ ũndũ wa gwĩtũma nĩ kũmwe mũndũ 500 nawe Cũkũra nĩ kũmwe ciringi 3,000. Aigo aku main mataro oi. Isu buku isikan. Nĩ ũndũ wa gwĩtũma tondũ omokire kuona andũ nĩguo no hĩndĩ tũikarĩte thĩ nĩo maraumĩra kũina na gũteithĩrĩria andũ kũdance. Tũtiheanaga nĩ tondũ twĩ nacio tũheanaga nĩgetha tũgitĩre iria twĩ nacio. Ugo vitamwĩra nĩ ũhoro wa ma twathoma nake narĩ thukuru mũno nĩatũgiaga kwani ũhoro wa ma arĩ mũnegeni rĩcimĩka ndaga nĩmamũndakire ona tũgathiĩ nake. So thank you mũno na ũrĩa ngwenda kũmwĩra aini na celeb maisha nĩ harĩ maisha thutha wa wĩra nĩguo nĩ harĩ maisha thutha wa kĩndũ kĩrĩa kĩnini ũrona haha tũkĩte gũkũnyitĩrĩra ambĩrĩria kaũndũ are we together no ũkorwo ndũkũhota kũrĩithia ngũkũ ũkakũhe idea cia biacara nĩ ũraiga na haha ndĩna irio thinya ndĩna mbucĩrĩ 5 na nĩnyandĩkĩte andũ makĩria ngote tu so biacara kĩongona wona magũrũ nĩmo maroneka ta mena thĩna no hakiri acigũrũ kwĩ hamwe nĩgetha rũciũ rũngĩ tũtigakuone online twakũnyitĩrĩra ũmũthĩ tũkuone ningĩ online ũkĩrĩra kũnyitĩrwo nĩ thĩna mbeca ici cio ũmũthĩ rũciũ enda kaũndũ kangĩ ũngĩka tondũ Gĩkũyũ augire ndegwa ĩrumaga rita rĩrĩ yaruma rita rĩmwe hinya ũcio wathia ndũkawona rĩngĩ koguo thaa ici wĩna hinya ĩka kaũndũ kangĩhota gũtwara mbere Ngai wakwa mũrathime. Asante.
Asante. Thank you Muno Francis Wabuku. Yes. Inegana na mlero ya Mungu karibu. Mungu yale wakalanga hapa hii. Na ndio yana kilinya. Kilinya moja ni ya Qur'ani. Kama uzati. Sasa tunao ndio kwa Mungu. Hiyo tukikana kama mbona sasa ya dini. Kana tu ya dini wewe na wewe na. Wewe ndio na tatu ndio na kwa appreciate. Ile tuweka. Na wanaoso ni bwana Mungu na mwana ni Qur'ani ni Mungu. Na asante sana. Andrew Okaha. Aingine yote maijira. Aingine yote maijira. Simple shiro. Usema na kutenda na ndio mwana ni Qur'ani. Aingine yote hadi maijira kuga ukai. Yes. Akina Lois ukai ndio kuikarani. Akina Makinya. Akina Makinya wote. Ngeke kwa gato ni. Ngeke kwa gato ni. Sekiro utetie. Makuni ya kamera hivi. Kujeni. Na MC kama tuongee. Asante. Aini ukai. Thank you, ukai. Pia hiyo wewe ni hapo kile. Rais. Bagi kate mami. Tani. Hiyo hapo kesho na sababu ndio tunaona. Ndio dogo. Haya. Ndio dogo. Namba yako. Namba yako ni 0741 221 804. 0741 yes 221 yes 804. Nani atoe shilingi iliyepo Bwana ni kwa ndio Mungu my brother. Amen. Ndio ndio kwa ndio na wekele. Later siku yes. Pendo kapikwa ni burani. Hilo mweje. Unasoma kile kutoka gani? Mungu. Isha na shilingi. Na later. Yaya na 20,000 kwa mwezi mmoja. 2,000. Thank you. MC Karacha Wagendo. Karacha Wagendo na pera ngombe tuseme. Nani yako wewe 1,000 bei ya Qur'ani. Vipi kwa Christmas, vipi shiro kioni kusema na kutenda. Carlos. Enda ni Carlos. Naomba nimeenda kufanya wapi? Bila Carlos kuna wewe wewe yako ni. Na kile kuna kina haya na wapi? Kina haya ndio na wapi bishiro. Naona ndio brother basi. Na bishiro ni kwa shilingi kidege. Shilingi kidege tano. Mwana ni Qur'ani. Thank you. Kusema na kupenda. Anaitwa kusema na kupenda. Kaibuduli kurasa. Wala kama kuongea na makoro. Tani atuwe shilingi kile bwana tano. Thank you. Idawaka hiyo na kile. Haina kwa na ndio hizi pekee. Tukiwa wale kwazo. Basi kwa kuwa tunataka kuongea kana ndio kwa kusoma na Ogarabia hizi. Jini mamo, jini kikiri mwe. Thank you very much my brother. The time of checking. Security. Kusema na kupenda. Na karea kwa wewe 1,000. Kijibu ikobi. 1,000. Kaya kama tena na baba. Jaga. Kaka hivi tumeitoka nini? Yata wa pesh. Ya pesh. Ya kwa shilingi kikiri mwe. Kaya kwa. Asante. Wewe. Kwanza wewe. Wewe ni tuweke na wewe hali huko. Na kipiga tako nitoka kodi. Kipiga tako nikidia kia kama. Kipiga tako nikidia kwenda huko na kodi. Kipiga tako nikidia kama. Angalia. Ya Okay, ana tobi. Ada kile. Wewe mtu hapa kupana, wewe kupana, unataka kuona ukimenyana. 0741 221 804. Hai. Ani kuna shilingi kilimo kama hapa tano. God bless you. Walikuja kulonge na kabla. Genia hiyo. Kama hivi mtawadia. Haya. Sema pena. Wewe mmoja kwa mtu wako ni pale. Unaona na mimi kwa ndio wewe. Ukanga wewe kwa wakati na kwa ajili ya bishop hizo wewe. The Lord's money. Nakwira. Usema na kupenda. Anaitikia. 2 million. Never 2,000. God bless you.
Wewe kama uje. Kwa nini ni? Ndio. Kaka na mimi nakaga idadi. Kwa nini nikaga ile kwa mambo? Nikaga idadi. Nini ni nani ile Lois? Nikaga ile pasa. Lois yuko. Nikaga ile pasa. Lois aina nini ndio kwa ile kwa. Ukio kunitenda mundu wa Ngai. Nini kama ile katika mchunga ate tabukura. Au ndio ya wali anaituko ndio baba tafunga wewe ukura ndio ya ukura kaki kumaga dunda adamira badamira na kumudaiga kaigwa gara mora kusokia ukuria wali na maisha ni spiritual kana jibu kana kitu kile na kumudira na kile tena na daikalo lo ba hata na anakwenda kusokia kaigalo kwa leo ni kwa watu kupita Mungu mtoto ni tulingana tabia mwega anitu mwana kwa kubetikia ati haya kwa kama ndio tabia bila wega ona kubukia itanganije kile kile na ngado ni kushia atiwe nowe okie kodu uweke perfect hata na mundu ngiukiika nini kimwana makometikia ati jogona no waine wega kungira ikone guo vita no etie pesa wega ate kungira mundu mtoto nino etie pesa kungira na nikyo tikali haha nino neno ya mara utabira na dikoma koso watu ndono na utabira wega na dina mashini ya mara matira kwa goro no mara dina bena wega ate na mahulera ndio ile Demi kwa kwa kuna tuko yeki. Nyeki yahe. Ekuja kuna kai kwa hedi ya ndio. Ate nyeki yahe ekuja kuna kai kwa hedi yake. Hedi ya bura. Hedi ya bura de gika ne bumaga. Mutiri pesa nyingi. Na mutiri pesa nyingi. Pesa nyingi ukishiko bila wega. No si tu que nyite na pesa nyito ke sino bila una no si die o tingo do kiendi o ko krea ko kuna umundi beke ho dire wega e ko le o ko taidia rusi na o dosi do to ma to le ba ku a rusi o ga ko we wega ndike ga ko kira na kama o mama no mundu ka ka yo pesa tani na dini muda o ka ko ne gra grisia ke ko mi ma ka ya di neine na ndike ko ho dia pesa mundu mabiu kwa economy yake kuishi imende ko kana sibiti yake ko kaka kunenge mundu supotu kusoma yana ko kamura ga yesa kana itiku katiri ndege muri ni haha Bruce Prince shiringi ile mwanne ko ngeni nawe mika akikuja makuru mwana kenda nyama kino mwana kenda na gimana igana ndio kana mageni na kiberika huko denda ndio shokura muno ko to jona uriya mundu alikuwa kiedo yake akora go mbite kana bibu hata kitini ndo ndo ni moyo ndo ndese nyama ukiingia huko ukora ga nyama on your left huko mundu bako kiedo mbite ake to ka nyama kasto mukaingia au kada kwenda nyama nige ta kome mundu situ mundu amata na nikudira hapo ito ono nyomo online kadu haya mundu ko yima ndio kwa negere jili yake akuna negere jili likokona mbio kujira kana negere ni mtu wengine nakio anaitu mtu ya mtana ono beso kira hoyi ni ulia anatiku ukana kusio hivi unako ni content na nini na kwa yale wanaweka hapo wokira ndage post no ndage post kwa demo kele ndage post tumegata mamenya zile sikanja kuinde sana hivi unaangalia MC wake na yeye hana neno na Mungu unamtumia atokana kali nene ndio para mmoja mmoja kama kabisa mmoja mmoja nige mmoja ndio bela dai kazi ndio na mtu sio kumi sio mama mama sio kiasi hivi wewe kwa hiyo ndio kwa kwa hosi
tondu amenyerete biũ gũthiĩ magũrũ akĩoya ngari ĩyo agĩthiĩ nayo taũni athiĩ taũni werĩ amenyerete kuma Nairobi nginya Huruma aikũrũkaga kĩ magũrũ na ũmenyerete agĩũkora nĩ thati no akĩriganĩrwo na ngari aikũrũkĩte akinya mlango rĩrĩa aririkanire ĩgithĩ ndamũthire ngari rĩu ningĩ nĩacoke magũrũ tondũ angĩenda kũrĩha ngari ya kũmĩcokia harĩa ngari yake ĩgĩthĩte rĩmwe Ngai nĩatũrathimaga no rĩmwe tũkeriganĩrwo na nĩkĩo ndera Njũgũna na Ngai akũrathima mũtumia waku nĩaregire gũka na kĩnyamũ kĩu. God bless you. Na mũndũ ũcio kana agĩkarĩra kĩnyamũ kĩu mũkarega gĩkana njiguo ewe nĩ mũndũ nyendete mũno na nĩkĩo njũkie na rĩu ningĩ gũkũnyitĩrĩra na nĩndona pastor wa family itũ haha kuna pastor thĩinĩ wa family etagwo Pastor Karuka Mũranyi kana njiguo no me daría bien my brother okay no buscamos uno que hago estamos para morir y para tirar nada que vamos a hoy ahora libre de mano oye tengo que me case no tiene nada que ver con buscamos nada de qué kana kitu ndio ndio mano matamu ya kama mano adukan mungkin nak ada itu kada dengan ini dia ada muno family itu tu ya lagi ni ame itu ni ada second ni ada tu orang jadi mana orang kami buat jadi kan nego na de bilaga nego igena sana Kongo kayu karo mradi na mwana amekaweka leo ni mama pesa mkapewa kutia hapa hiyo limo wewe kutia pesa Kenya ndio sianita na Lucy wanarudu hapa kama vipi kanita ukamtupeleka hivi rato wako na ndio wako na shida mpige oh sawa kahit kau jokin lagi tapi tak kau tak kira kau jokin orang dia ada aku jadi gue ada kayak semuanya ada tak ada lagi semuanya ada kau yang kata kayaknya kemulatan apa mudu tapi mudu tahu apa mudu tahunya ada tetapi dia nak kau Biru semuanya ada biru. Dan sama lagi kalau dia ada. Sama. Kita orang dia bicara. Dia ada mulut dia ada. Semuanya ada biru. Kaya. Kaya dia semuanya ada. Kaya. Dia tahu ke apa dia ada. Dia nanti kau ini dia bukan. Orang dia tu behal dia mau. Kaya orang mana? Kau kamu ya. Kami kita jumpa kamu. Kamu tu betul di berada kau Asia mau mengingat. Kali hari. Kau kamu tu. Sasa. Thank you. Kamu orang orang kau ni kan je je. Kali. Orang kau ni kita tu ni kau tahu. Aku tu apa ni? Ni Chairman University Sio Kenya. Program katika Bulelendo Matadeni Association. Na no role na ndio kama mambo shule ya kukula kana Alideni Association. Matuma message 23878 together kwa kia huyu tu
ũndũ ũcio ũngĩ thengi mũno wa rwĩmbo rake mama wa gĩkĩra kĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda njokie ngatho nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ na ngwĩciria rĩtwa cũkũra tũgũrĩtigwo mũthĩ tondũ wĩna kĩndũ kĩngĩ makĩria ya cũkũra. Na wa mbere kĩrĩa gĩtũma andũ makũbuate nĩ tondũ wĩna kĩheo na wĩna bĩma. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda, hena andũ aingĩ mũno ta rĩu ndĩragũpostithia manjĩra nĩrasapotia ici no nĩ ndĩrona rũciũ rwaku onako anaija ndũgakorwo wĩ mũici. Rĩu koguo rekei tũkoragwa kĩndũ kĩrĩa kĩega na tũkarora maũndũ marĩa mothe maroka mega na nĩ ihinda rĩa kũrĩa kwĩharĩrĩria. He mũndũ wĩho wa gũkwaria ciugo njega, koguo kanyamũ karĩa ũkuona ũmũthĩ wĩbange nĩgetha ndũgete andũ rĩngĩ na nĩgetha maũndũ maku makĩagĩrĩre. Koguo ndĩrenda gũkwĩra congratulations nĩ ũgũthiĩ haraihu na niĩ nĩ ndaugire mbeũ njĩthĩ ndikamarekereria. Bata wĩna kĩndũ tondũ we Ngai akũrutire kũu nĩgetha ũkaruta andũ aingĩ. Koguo na rĩu ndũrakue ngoro mama nĩokire kĩrĩ mwega ngwĩcia mũtikũgiana nake rĩngĩ. Ndĩrona nake ambassador witũ ndũkĩrũgame gwĩtwo karũga na nĩaruta wĩra mwega mũno. Koguo rekei tũnyitithĩte ici ciothe arĩa maratwĩrorera online, rekei tũnyitithĩte andũ aya tondũ no ũmũthĩ marĩ na mageca mũthenya wa rũciũ makwa marĩ andũ kũheaka gĩtĩo. Koguo arĩa mangĩenda kũnginyĩra namba yakwa ĩkorwo ĩ hũthũ mũno nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Thank you, Mama.